Haya, tukiuma mwono shio rifoti tuare hero ni masi wandi wa mwuridhiri utukire mkiro wa studio. Mwuda nyomo di tuuta ukiro. Ukiro ligi homene ya COVID-19. Uyo nigu mwuri mwuri ya urariliu nage kiro kinene mwuno makiria. Uko florine na ginya dhini wadhi. Tuajiririe na kukutariria haria homene we kinyete ukinya ihidaliri. Udhudhulia ori wadhi ni kuligana ruho girogi mwamwuri dhini wadhi niruo World Health Organization kaa niruo WHO. Gukinya mudanya wao mwuthi. Ado girimaga na matatu mamirogo tatu nana. Na girimaga na matatu mamirogo tatu na mugwanja. Niyo mari na homeno ya COVID-19. Dhini wa mafururi mari ya mothe homeno ekinyete. Dhini wadhi. Ado giri ikomina idadatu na magana meri mamirogo tatu na mugwanja. Niyo makuwete ukinya ihidariri. Kana ukinya mudanya wa umothe. Naoni giona kuhanarogu ado makiria giri iganari mwe. Mari no hoti kana ni mahotete gutoria homeno ya COVID-19. Tukiari horo wegie kumihotere ria. O ni kuga dhudha wao kuonekana mari na dalili shishia homeno ya COVID-19. Ogima wao wa mwiri kana miri yao ni rahota gudhi inabere na kuhurana na virus shishia COVID-19. Uwo ni kuga matirafa taragudhi uko madhi vitali ni gedha mamukire urigitani. Homeno ni rama nyita no magadhi inabere na miturire ya mateko fatara gudhi vitali uwetha urigitani. Ugo niguo maudu maikire. Ludera tologororie mafrori matiganete dhini wadhe marie mago meiruo na gekiro kinene. Na mamo mama frori maya tura agutarari hamudhenya wao mwode. Ni maria mahagikite mawadho mako giri ya ado kumadhini wanyo bashiao. Ere tadira gotigerira homene ya COVID-19 dinataba mafrori ni maya. Kori ya frori wa Italy ni ukulirika na oyu niguo frori wa Kere. Kuma tiga frori wa China, kanaja ya frori wa China, oriawe na adwe ige mono makuete kumuna na homene ya COVID-19. Ado makiria giri idhathato ni makuete dhini wa frori wa Italy. Imwesha itumi ile ila heyano kumuna na ikuishini kukoro. Frori wa Italy, dhini wa getarukia Europe, neguo okoro wanado alia aige mono akoro. Kaya ukoro kire kimwekea itumi ile itumi ete ado makue na gekiro kinene. Frori wa France, Spain, kama na ginya frori wa Belgium, mafrori maya mari dhini wa getarukia Europe, ni magomiro na gekiro kinene. Ni homeno ya COVID-19. Tuedi nabe na utali mafruline mage matiganete. Fruli wa Gereza kaa niguo fruli wa Britain. Prime Minister wa fruli wa Britain ni araugire. Ribu nao hali ya makinyete. Nime kufatara kugiri ya do kukuroma kiumaja. Godi ishigo itiganete. Kiria getomete Prime Minister wa fruli na kia uge. Mawadhuma nime kuhage kudhini wa fruli ni kukuro. Aduma kiria magana matato. Ono ni makuete guku fruli ni oyo wa Britain. Mafruli maria magio na mo mahagikite mawadhuma ya ni fruli wa Germany, fruli wa Denmark, na ginya fruli wa Norway. Ireland, ama tigomeiru ni homeno na gikiro kine. Ni aduwele tu makuete gukinya dagika ino. Kune mafruli magitarokia Europe, Kanada ya gitarokia Afrika. Mafruli maya magumeiru ni homeno. Tushoke guku moshie. Dhini wa getarukia Afrika. Mudhenya omothe minister mutahikagwe ni ugiri ati ya duwari ya mmari na homene wa COVID-19. Ni mongerele kete nyali uturi ya du mirogo iri na tano. Fururi wa Uganda mena adu keda. Fururi wa Rwanda mena adu mirogo itato na tada. Tulidikana amuwa ya mare fururi wa Rwanda. Marashe yete mafururine ma Dubai, fururine wa Qatar. Na amu ya maru umete ginyago uko dhini wa fururi wa Kenya. Fururi wa Tanzania. Onaguwe na adu ikumineli. Fruri wa South Africa kana Afrika ya mahuru. Haende ya datu talali makiria. Niomena adu alige muno dhini wa getarukia Afrika. Alia magomiru ni homeno ya COVID-19. Na president wa fruri wa South Africa ni ya rugire. Kuma mudhenya waka na kiumi ya geke. Ni ukuro na wadho ulea okugiri adu ukuro makiuma dhini wanyo bashio. Eritajira ya gutigilira homeno ya COVID-19. Dina taba kana dina dhere makiria. Ona kuhana ura ugo tiri mudo na umu kuite. Dini wa fruriyo wa South Africa. Kira kira atuma wadho yukuro kihage kuwa na jirane niyo ni gukuro. South Africa ni gu fruri wa kana gukuro na doi gemono mena mulimu wa HIV AIDS. Ni ukuri dikana mudo wa the muruwaru mirimuwege tiganete. Muna makiria mulimu wa HIV AIDS. Uhoti wake kana uhoti wa mwere wake wako hurana mirimu. Orethi, uguo ni kuonani ya homeno wegitaba makiri ya guku dhini wa fruri wa South Africa. Adwa ige no makuwe na gikiro kinene mono toru nogu mare na adwa ige mene mulimo wa HIV AIDS. Fruri wa Madagascar, ilikana fruri wa Madagascar ona guotara na giliyo hamu na mafruri maageta ruki ya Afrika. Guku na kuwa adwa ikumina tatu niyo mena homeno ya COVID-19.
tuthiĩ nambere na kũrongoreri mabũrũri mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa Nigeria, nĩguo ũrĩa andũ aingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika, andũ 22 nĩo mena homa ĩno ya COVID-19. Kũrĩa bũrũri wa Ghana nĩ andũ 27 mena homa ĩno, no andũ 2 nĩ makuĩte. Senegal nĩ andũ 90 andũ 79. Kũrĩ bũrũri wa Algeria, gũkũ onakuo nĩ magũmĩirwo nĩ homa ĩno na gĩkĩro kĩnene. Andũ 231 mena homa ĩno, no andũ 17 nĩ makuĩte. Ũthuthuria ũyũ wothe ũrĩngĩririkana nĩ kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo WHO. Bũrũri wa Burkina Faso mena andũ 99, no andũ 3 onao nĩ makuĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kumana na homa ĩno ya COVID-19. Ririkana homa ĩno ĩkĩanjĩrĩria kũgũmĩra mabũrũri matiganĩte, nĩ kwarĩkanaga hĩndĩ ĩyo atĩ ndĩgũmagĩra andũ anini kana andũ a mĩaka ya thĩ na gĩkĩro kĩnene. Thutha ũcio rũhonge rwa WHO nĩ rwaugire homa ĩno ĩranyita mũndũ oro wothe. Ona gũtuĩka arĩa mena mĩaka mĩthiangu nĩ maratorio nĩyo, ti kuga andũ anini matingĩgũmĩrwo nĩ homa ĩno. Nĩ tuonete thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte andũ anini makĩnyitwo nĩ homa ĩno na magakua nginya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ũmwe wa maũndũ marĩa andũ marerwo matigĩrĩre nĩ matabania kana nĩ meka o mũthenya harĩa mũndũ arĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩthamba moko. Twĩna riboti ĩgiĩ ũrĩa twagĩrĩire gwĩthamba moko, na thutha ũcio nĩ tũgũcokia kĩũria kĩa nĩ kĩĩ kĩratũma twĩrwo twĩthambe moko kwa ihinda rĩtanyihĩire sekendi 20. Riri mũingĩ ũrorio ũikare na wĩhũge nĩguo homa ya COVID-19 ndĩgatambe makĩria. Ũmwe wa maũndũ marĩa marekĩrĩrwo na gĩkĩro kĩnene nĩ ũtheru, na mũno makĩria ũtheru wa moko. Arigitani na ataramu a ũtheru marauga andũ methambe moko na thabuni na maĩ maraitĩka, na mũndũ ethambe wega na ũbacĩrĩri, na gũtigĩrĩra nĩ wahutia guoko guothe kuma ciara ciothe rũhĩ na nginya thutha wa guoko. Ndwara onacio no ihithe virus kana gĩko kĩngĩ, ũguo maugĩte onacio ithambio wega kahora. Thutha ũcio mũndũ agĩrĩire kwĩhura moko na tissue nĩguo moko maniare. Nĩ hinya virus ĩno na virus ĩngĩ ya mũthemba oro wothe gũikara moko-inĩ maniaru ũkĩringithania na moko maigũ. Tissue ĩrĩ o kwĩhura nayo wagĩrĩire kũmĩte. No nĩguo thabuni ũyũ ũrage virus ciothe, no nginya mũndũ ethambe kahinda gatanyihĩire sekendi 20. Hihi nĩ kĩĩ kĩratũma twĩrwo twĩthambe moko kwa ihinda rĩtanyihĩire sekendi 20? Rĩu ndĩrenda tũcokie kĩũria kĩu tũrania thĩinĩ wa riboti ĩyo, sekendi 20 nĩkĩ? Mbere ya tũcoketie kĩũria kĩu rĩ, ũũ nĩguo virus ĩno ya COVID-19 kana coronavirus ĩkoragwo ĩhana. Ĩna tũmĩtheca tũtũ nĩtuo tũkoragwo tũkĩmandĩkĩrĩria kana tũkĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa mahũri ma mũndũ. Na nja ya virus ĩno nĩ hakoragwo na mũthemba wa protein, na nĩ hakoragwo na ngothi yayo ya virus ĩno ĩkoragwo arĩ mũthemba wa maguta. Maguta maya nĩmo matũmaga ona rĩrĩa wethamba na maĩ matheri ũtekũhũthĩra thabuni na njĩra oro yothe, maĩ maya rĩ gũtirĩ ũndũ makoragwo magĩka virus ĩno. Ũgwĩthamba moko maku, no maĩ macio matikũruta virus ĩno thĩinĩ wa moko maku, no nginya ũkorwo ũkĩhũthĩra thabuni. Ndĩrenda rĩu niĩ nawe tũkorwo tũkĩrora ũrĩa thabuni ũkoragwo ũkĩũraga virus ĩno. Thabuni rĩrĩa twĩrwo twĩthambe na thabuni tũngĩhota, thabuni ũrĩ wa kĩbandĩ kana ũrĩ wa maĩ, thabuni ũcio ũkoragwo ũkĩũraga virus ĩno na njĩra ya kweheria ngothi ĩno ya igũrũ ĩrĩa twatarĩria hau kabere atĩ nĩ mũthemba wa protein na maguta marĩa makoragwo thĩinĩ kana marĩ ngothi ya virus ĩno. Ũguo nĩguo thabuni ũkoragwo ũkĩũraga virus ĩno. Ngothi ĩno ya igũrũ yatũrĩka, virus no gũkua rĩu ĩkuaga kuma hau. No ningĩ nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩhanĩka kana ĩkorwo ĩgĩtũrĩka haha, ndĩenda tũcokere kaũndũ kau nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe. Nĩgetha virus ĩno ĩkorwo ĩgĩtũrĩka rĩ, no nginya wĩthambe kwa ihinda rĩa sekendi 20. Nĩ gũkorwo virus ĩno ĩkoragwo ĩhana, no tuge nĩ ta thuraku. Ũngĩkora thuraku irĩ handũ thĩ irĩ nyingĩ ũcirange rita rĩmwe, thuraku ici itigũkua. No ũngĩtinda ũkĩrangĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, thuraku icio ciothe nĩ igũkua. Ũguo nĩguo virus ĩno ĩkoragwo ĩhana onayo. Ũngĩthamba kwa ihinda rĩnyihĩire sekendi 20, ona gũtuĩka imwe ciacio nĩ igũkua kana nĩ ikũragwo, tũũ twatarĩria haha nĩ thabuni, ti ciothe igũkua ũngĩthamba thĩ wa sekendi 20. Ũguo nĩguo
virus ino yuragagwo ni thabuni. Kindu kiria kingi twiritwo no twithambe nakio ni kindu gigwitwo sanitizer. Sanitizer onayo ni yuragaga virus ishi. Na njira ya gwithamba yo no nginye korwo ina gicunje kia gatagati ga gicunje kia 63 na 77 kia johi kana alcohol iria thiinie wa sanitizer ino. Haya uguo niguo uhoro wigie utheru utarie uthuthuri uyu ni kuringana na WHO na ruhonge rwa kurubua ni mirimu thiini wa thi niruo CDC ni Center for Disease Control ni umaheanite riporti iguru rigie uthuthuria uyu wothe riu tukwamba tuikirie wona twacokereria ni tukwamba tukianaria na mutaramu kana scientist ni virologist ka ni mundu ukoragwo kirubwa ni no horwe yuthuthuria wa virus so keneta Patrick Mwaura kuhitukira Skype mweno uyu nigetha tumuragishire shiga nona iguru ria uthuthuria iguru ria homeno urathie na mbere